Gũtiramenyekana wega kũrĩa kĩng'ang'i gĩkĩ kĩronekanire gĩkĩerera rũĩ-inĩ rwa Kabũkũ kĩraumire thutha wa kuonekana gĩota riũa rĩa kĩroko mwena-inĩ wa rũĩ rũu. Aikari a itũra rĩrĩ rĩa Gabũkũ makiuga rĩu maraikara na hahũ wa gũtharĩkĩrwo nĩkĩo. Na rĩu harĩa ũguo rĩ gathara-inĩ rĩ gĩgũkomete kĩroretie mũtwe na gũkũ rũĩ-inĩ, mũting'oe kĩhithĩte na kũu na kiuma kĩnene mũno gĩathamĩtie tũmagego ũguo. Kĩng'ang'i gĩkĩ kĩramenyekanire kĩrĩ rũĩ-inĩ thutha wa mũtumia ũmwe gũtũngana nakĩo ritho kwa ritho agĩthiĩ mũgũnda. Nĩrĩo arathandire mbu na gũtema ihenya gwĩteithũra na gwĩta aikari areĩraga nĩ mũgogo ũrarũndĩtwo rũĩ-inĩ rũu, no thutha wa kũgio na manegene ma aikari kĩng'ang'i gĩkĩ kĩracoka maĩ-inĩ. Rĩu kamwana kamwe nĩgokire karinga na ihiga gĩeka atĩ kĩathamia kanua na kĩarika rũĩ-inĩ. Rũĩ rũrũ nĩ rwa atumia matahaga maĩ ma mahũthĩro mwanya mwanya, ciana igatuĩkanĩria ho igĩthiĩ cukuru. Mũingĩ wa gũkũ ũkĩũria rũhonge rwa KWS gwĩka mĩtũkĩ gwĩkinyia mwena ũyũ na kũmehereria ũgwati ũyũ. Na nĩ ũkora nĩ ũgwati tondũ kaba kĩheri gĩtegerete ngero kuliko kĩreko kĩegere ngero. Maabithaa a rũhonge rwa KWS marĩ mĩhang'o-inĩ ya gwethana na kĩng'ang'i gĩkĩ thutha wa kwamũkĩra makaya ma mũingĩ ũrĩa ũkoretwo ũgĩethana nakĩo na gũkĩaga. Rũĩ rũrũ rũitĩrĩire rũĩ rũnene rwa Thika na kwaya gũkorwo kĩng'ang'i gĩkĩ kĩraumĩte rũĩ-inĩ rũu. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a, niĩ njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.